No mothe ndoka kwariria atumia ndigwa. Na topic ya atumia ndigwa ikoragwo is sensitive. Tondu kuri iratu imwe muturire-ini ri utekirite ri no wage kumenya biu haria kihinyaga. No ni ngwenda kwariria atumia ndigwa na maundu maria nyonete. Twina atumia ingi muno andigwa matigitwo bururi. Ungirugama kanitha o wothe kana gikundi-ini kia andu maikarite handu thi umere atumia ndigwa marugamaga hakuhi nuthu ya atumia aria meku. Kuguo na njira nguhi ri ni kuri atumia ingi muno matigitwo. Atumia andigwa ni makoragwo na ruo ruingi muno rwa muturire. Tondu menye mutumia wa ndigwa akuithia muthuri no muhaka haumire karugano muthuri ucio arakuire niki. Muthuri ucio agiko arakuire ni mutino, atumia ingi ni meragwo ni moi mutino ucio. Agiko ni kurara ararwarire hau kwanja ni hakoragwo na kii. Mutumia ucio muthuri ucio ni kurora atanarorwo ni mutumia wake nikio arakuire. Mutumia ucio angikorwo muthuri ni kuragwo aroragirwo na hau ni muona ni ndahiuria mutwe uguo ahetia korwo ni kuragwo aroragirwo mutumia ni akoragwo ateithiririe muno kuraga muthuri ucio. Nemit mutumia wothe anatigwo no muhaka haume karugano na turugano twa andu angi makorwo na tubuku mangiandika maihurie reke ona huruke ndarari murori. Muthuri ucio angikorwo arari murwaru mutumia ucio aturite akiritie ihoru na no mugiko ni ugaga something related na mundu turana murimu or something ndagaga maithori. Mutumia uyu agire ginya mathaa ma guthondekaga njuiri akirora muthuri murwaru. Kuguo mutumia uyu wathika muthuri ri ahona horo wa gikuo ri ni kumagira ibindi ingi. Tondu ahona horo wa gikuo ri eguthie ethambie njuiri amicanure ekire nguo theru aumire bara atwarane na arume aria angi. Ndauga na arume ni kina ni mutumia tondu riu niwe watuika mundurume na mutumia wa muci ucio na toimira bara atwarane na arume aria angi. Ciana ciake ni ikuhuta angikorwo kwanja atigirwo ciana cie thukuru na mutumia ucio gukinya ngeti gwake uguo onwo ni athera ni athie kumbu ni athie umaraya. Icio nicio ng'ano iria iheanagwo ni andu athi. No horo ria ngwenda kwariria mutumia wa ndigwa ni uria riri umenyaga atiriri matuko ma mundu magutura thino ni mageretwo ni Ngai. Na mutumia ucio ni uria witikagira agetikira thutha wa ihinda akoima kaburi na agatura muturire wake utekudifainwo ni andu. Atumia ingi andigwa magite gikeno na makaga thayu na makaga riumirira ni undu wa maundu maria meragwo ni andu makumanina hinya. Angi ni matigeirwo indo ni athuri ao no akinina mwaka ndari onaki tondu ungiaga ugi ukurura ikaritio uguo nde atumia angi maikaraga nduri undu menyaga mutheka maundu ndari undu akwiraga nawe nduri undu uragia waikarire o hau nduri ona ndui nginya kuria thitima irihagwo ndui nginya kuria mai marihagwo no wikara hau wicungithitie toro hau. Ndire gukwira majambazi marume maria atumia macemanitie nao kimera turi arata muthuri guo ona ti andu marauma na kuja aratake na andu aria uya ceraga nao nio manjagia turugano na matwanjagio hindi ya mathiko. Ukimenya ni wakura agithire agitu guku turi wiria tondu already ni kuri maramenya muthuri ni arari na nyumba cia gukomborithia na current karari ga ciringi ka 800 karari ka 300 karari ka 200 ona karari ka 50 ni hari mundurume uyu uguo agayukira na turugano ona nawe hindi yo kwanja tondu wina thina muingi biu urenda nginya gwetha kaundu arekaga uri gukarikia ugagicemania na arume acio magage gucanura no menye ngoro yaku hindi yo ni rikirite ina emptiness ina loneliness na riu kuguo mundu uri uguka kuonie ati ni arahota gwikira kiratu kiu na githungu itagwo ku empathize ni arahota ku empathize chances ciaku cia kumune ngoro no mune indo nawe hingico mune ona mwiri ikoragwo cie very high. Riu ni ngwenda kwariria atumia ndigwa njuge atiriri tondu andu no megukua andu no megutigwo ni njaritie muno na atumia ingi ndigwa na ndiendaga muno kwaria muno nao tondu no mauge ni utamenyete kana ni utagereire hau. No the basics ni iria cia kuga atiriri maundu maria wehokerwo ni muthuri guo na gutigira eguku thino ri reke maundu macio matuke ni magakuguna na ni makaguna ciana ciaku. Ni kuri atumia ona mundurume aroka na ni atumia mwe maratigwo maria nini muno wina chances cia kuhikio ni mundu ungi
no nyende utanathi kuhikio ni mundu ucio ngiura kuhikia ri ukoragwo na mihaka ucorete ati mucio uyu ni kuri maundu mekuo na maundu maria me mucio uyu ri ni maciana cia mundu uyu to ni kuri atumia maroya indo iria tigeirwo cia kurera ciana ici igoka igathi na mundu rume ongi in the name of ati ni akuhikia na mundu rume ucio ni indo icio oka kurora. Riu atumia ndigwa ni ngwenda muno mehuge mahuru maria mekuo marume umuthi arume aingi twinao githemba kiaregire nginya kunogaga na kuruta wira na mekuo mabangite ati nio mariroraga atumia acio andigwa muthuri agikua aoka na turugano ni aroe muthuri ni ari matatu na nio iku kwanyu muikaraga ta hutu na tucio na mutiro ndumuranagia kiuria riu koguo muthuri uyu ni amenyaga turugano twa gwaku oka kuheo kaigwa tararirite natuo na kahana tarakuiguira tha atumia ni matigitwo riuwa-ini mutumia wa ndigwa indo icio ratigeirwo ni muthuri waku cimenyerere ni undu wa rucio rwaku na ciana ciaku ciana ici ithome na ikona kindu gia gutigirwo. Mutumia wa ndigwa tiga guikarirwo ni ciana atumia amwe ndigwa ni manyariritwo muno ni ciana especially ici ngima ici ranywa majohi tinda mungetho bara muthe agikua ciguaga authority ni yathira na hinya ni wathira magakwagagia tone migundai tone taitoi anga tone ndui nginya uthamage mucii ati ukaigwa mutumia ni arathamire gwake ati arathi kuri hihi ni aheire ciana ni ura cimunyaririre ciana igutuaga uria wituite uguo wituite niguo megugutua wetu ate hena handu urametigira megukuguoyohio guoyohe biu kuguo mutumia wa ndigwa ni umere kaburi ni muthuri akua ukira uikarire giti na kuhotekeka wigurukie muturi uri mwe nwenda ukigurukia ukigurukia uguo tutindage gugetha sympathy kurio ukimera ati thoguo ni akuire riu thoguo akua riu mukimenyo ni uguruke kuguruke ona ko ni ngoma ukamarora goguo kamera ati riri ni thoguo rakuire na akua nie ndiroire ite guku ni nie njikareire ciothe ite ndina inya no kamatarira no kebundithia githungu akondu githungu ukebundithia cigo cia githungu to nio mathomithitie mahoto gutaukwo wega ukamera thoguo akwa ndigire ite inya njikaragire kimwe ni mother kingi ni father kingi ni husband na kingi ni wife. I am in charge of this home na to kuga ni gukorwo nginya waria ni maraigwa muci ucio wina mundu ratigeirwo aikarite ku ni atumia angi ni kwihohia ati nginya ciana ni ciendirie migunda waikio bara ciana ciaku we ciarire ni ora megurukirie ati na manywa macohi ona we ungikigurukia ati na hende okirite hau ati tondu wi monoku uhonokio ti urimu ati tondu wi wa matha ti ujinga ati wi wa girodi ati tondu wi wa shoa maundu macio mothe matihutanagia handu na urimu ni ukoro we mutumia wa matho na hende we hote gitambaya no gekira uniform nginya fulana ria e badge no na hote kikona iburi ukorwo na rio rira Mothers Union magaguthoma wega piu no kamera kaide mwire uyu wakwa mutwe nduko handu nyeni ni inyu. I am in charge of this home na rofange muturire wao ati muthenya umwe they will look back ona ririo kahuruka moige we had a mother baba akua tutionire gap to mami ni arugamire niwo mothe twina mami muthuri ona ataninete mweri kaburi already wina mababa wajia kurehe nyumba wina mababa majia gukuhikia na ni ndinagwa mutumia wa ndigwa ndakahike. I can try to relate with the loneliness no ndauga atiriri kuhika gwaku riu gutihana ta kwa muiritu kwina a lot of involvement ya ciana na muno kwanja ukideal na ciana cianake ukimonithia ati ni urathie kuhika ni uikare uwe number 1 ni we urahika tio marahika na riu kuwa angikoho ni we urahika wina arume haha akone ta wakwa wetagwo muratha wa mugo nie ndatu itwa ria guthie kuhika ona koni ciana nini ndirarera they have an identity mathabu macio wike mothe no menyo uri uramatwarithania no coke umenye atiriri ndungihikio ni muthuri maundu ndirona marekwo ni atumia na arume amwe uhikio ni muthuri okay ikarage kwa muthuri uyu waku urakuire that's an insult and it's a curse. I stand to be corrected ni atungatiri na athuri a kanitha na athuri acio angi amatura na athuri ara maragia ugikuyu but I think to me it is very wrong ati ni urahikire na niguo atumia amwe mareka na oya muthuri wa murehe kwa muthuri waku na komage uriri wa muthuri waku
na watindika ciana ciaku cimwitage baba, that is not within any culture. It is not Christianity, it is not godly, it is not in our culture. Riu koguo ndoria mwega neko ni urahika, hoya kirira wega, uhoe kirira thuri-ini, uhoe kirira na thuri-ini ndiramaanisha unduire-ini wanyura maundu mekagwo because I know it's wrong. Uhoe kirira kanitha-ini, warie na mutungatiri akudirect raini ire geragirwo maundu manakinya hau. No maundu macio marekwo ni atumia amwe, reke ciana ciaku itikanarare ikirira igikujudge ruo ruria wamatigeire. Tondu warehe muthuri mucio uyu ri enawe ongekua na muthuri we gwake tondu wa murehire na ni ahikire, ciana ici ciaku igakire muki na muthuri we ha mathabu mangireke ituike. I stand to be corrected. Ndeto ino no nyende mwarie mwitikanie nani kana muregane nani kana muongerere tuone uria tuguteithia ruriri rwitu. Na kuoguo hanyuka muno hari YouTube o subscribe page ine yakwa ya Ann Wamuratha Official. O subscribe wona mawoni maku ni wekira hau thi na no nguka kumarora, na ndamarora ni tukuona uria tukwarireria. Wako wina karugano wiguite na kuongenda twarie, reke tuke tuliretire ni undu wa gucemania hau. Onginyagia hindi wengi njitagwo Ann Wamuratha.